Ciaima ciamba ukinya bururi witu na tugaciyukia ona tutekumenya hihi bata wacio kana uria ciagũkorwo ikĩhũthĩrwo. Ũhoro wa maũndũ marĩa matagĩrĩire mothe me chapter ĩmwe nĩ kuonania kũrĩ na andũ matarenda gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yamũrĩtwo, na maũndũ macio moka handũ ha mekĩre bũrũri ihoru marehete mwago. Andũ othe maigua tongoria no gũtheka, ona kanitha no gwĩkenera, andũ makaigua tarĩ ũndũ wa mwago mũno. Airwave Properties Limited niturakumenyithia kuhingurwo project njeru na niyo Airwave Village Block B Phase 1 na negated community. Agũri a mbere igana rĩmwe nĩ mekũgũra na thogora wa mwanya wa 200,000 peke yake. Airwave Village Block B, kũndũ nĩ Jos Kamala, naguo mũgũnda no title. Thai kumisia hwaine maitho mothe makorwo mairori thini wa Inoro TV tabarĩra-inĩ ino ya mwĩgangaro. Mũthenya wa Monday tukakurehera Hits Monday. Naguo mũthenya wa Tuesday tukarehe nyĩmbo njerũ na cia aini erũ nĩyo Fresh Tuesday. Wednesday tukenda na thĩinĩ wa Wendo Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday ni Throwback Thursday, gogo igakorwo igitata gũkũ kwa mwĩgangaro. Friday tukaja start weekend na Mugithi Friday. Naguo mũthenya wa Saturday tukarokanĩra rũcinĩ tene. Nĩgetha tũgagũthondekera Saturday yaku thĩinĩ wa Request saa 2 kana Talanta saa 2. Samani nani DJ Smiles na ni Nyambura wa Kabue twĩgangare hamwe na tiki tiki nebari kwa na tigote na tiki tiki nebari. thamaki ĩno no nginya ũmĩrore mathaa 24 tondũ maĩ maya mangĩhingara makorwo matiroingĩra makiumaga thamaki ĩyo nĩ mwatigana nayo nĩ gũkua. Thamaki ĩno ya trout rĩ nĩ thamaki ya bata mũno. Wa mbere kĩndũ gĩtagwo omega 3 yayo ĩrĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa Kenya yothe. Thamaki ĩno gũkũ nĩkuo tũngĩkũria kwa ũingĩ tondũ yendaga maĩ mahehu maumĩte irima-inĩ. Ũtũũro wagĩrĩire gũkorwo na cama ta thamaki ĩno. Nĩ thamaki ĩ cama mũno. We mũrĩmi na nĩ ũkoretwo ũkĩgio nĩ blight nĩyo mbaa, downy mildew nĩkĩo kĩbohu matharo-inĩ maku waru kana nyanya. Dawa njerũ ya Metacozeb 72WP ĩrĩ na ũhoti wa kũhũrana na mĩrimũ ĩno kaimana nĩguo kĩmera gĩaku kĩgacĩre. Inoro FM Mugi ni Mutare. Inoro Ire maid yaku ndi mutumia waku niki ndako ni niki o ni mwana kĩũria ũrahi ndũkũhika nĩ ngũhika hauka yo hausa wenda tũiguane igĩra mbeca ciothe koguo rĩ niĩ ndakanakinye gwakwa nake waku ndakanakinye gwakwa ndakũria ũkũ nĩ kwao tondũ kũngũra wangorire nĩ gwa thoguo network ndũgũthũkĩria mũciĩ rĩu tukang'ambang'ambĩra wake ũtikatia we tukanaguta unifanya nini wewe Maya mothe nĩ thĩinĩ wa Central Cinema kiumia nginya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ na gũcokerwo mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 5 cia rũcinĩ.
Mungihota gwika uguo atia? Mahithia ta mo mungika atia? Mungihitania atia maritwa ma mundu? Ndimurie inyuĩ nĩ mũĩ wega Mbuhinu? We nĩ ũrenda kũmenya mahĩtia maku? We ndakũrohetetie mũno. We gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ wahitha. Ũtũrĩte ũnjĩrĩte maũndũ mothe. No rita rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũranjĩrire. We ũyũ akĩhana Buragia. Ĩĩ nĩ amũhuana. No korwo nĩ Buragia nĩkĩ ahumbĩrĩte ũthiũ? Niĩ ndiũĩ. Nĩ tũthiĩ tũmũrie. Airwave Properties Limited niturakumenyithia kuhingũrwo gwa project njerũ na nĩyo Airwave Village Block B Phase 1 na nĩ gated community. Agũri a mbere igana rĩmwe nĩmekũgũra na thogora wa mwanya wa 200,000 peke yake. Airwave Village Block B, kũndũ nĩ Jos Kamala, naguo mũgũnda no title. Wanyina, nĩ tũthiĩ tũkone riboti. Reke tuone nĩkĩ Mbuhi na Buragia maratũhitha. Thamaki ĩno yendaga maĩ marĩ mahehu kuma digiri 20 na nginya kĩndũ 7. Ĩno nĩ photocopy. Photocopy ya ciringi 2 ngai mwathani. Andũ acio mathiĩ na kodũ mwathani. Haya nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ oro rũcinĩ. Nyambe ngũhoe mũhera nĩ ũndũ wa mũgeni ũrĩa tũkwagĩrĩirwo gũkorwo nake ithaa rĩa thaa ĩmwe, gavana wa tene wa kũrĩa mwena wa Kiambu ũgwĩtwo William Gĩtau wa Kabogo mheshimiwa, na nĩ ũndũ wa hihi itũmi itangĩhota kũhĩngĩcĩkĩka nĩiga ndangĩhota gũka mũthenya wa ũmũthĩ, no mũthenya wa rũciũ nĩ tũkanyitanĩra nake thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ oro rũcinĩ nĩ ũndũ wa we ũgweterire mheshimiwa Kabogo. Ndũkamake mũthenya wa rũciũ, Ngai enda na tũkinyanĩria nĩ tũgakorwo nake gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha cokie ciũria ici ciothe ndĩona mũrĩtie gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũthenya wa Jumatatũ ũkoragwo arĩ mũthenya wa kũrora marĩa marĩ mĩciĩ itũ, kũramata mĩciĩ itũ, ngwĩraga mũciĩ nĩguo kĩhumo gitũ, na mũndũ mũkenu mũciĩ nĩ tũmenyaga ona twamuona gũkũ wĩra-inĩ kana maũndũ-inĩ marĩa mothe tũracemania nake nja wa mũciĩ, na nĩkĩo tũrageria gũthondeka na tũgeria gũtigĩrĩra atĩ mathĩna marĩa me mĩciĩ nĩ twamacarĩria kĩhonia na gũkũrehera ataaramu megwete na megatũ nĩgetha matigĩrĩre nĩ magũteithia rũgendo-inĩ rũu rwa gũthondeka mũciĩ. Ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna mũtaaramu kana mũtaarani wa maũndũ megiĩ mĩciĩ ũgwĩtwo Grace Kariuki, twarĩ nake Jumatatũ thiru na tũkĩhutia mũno ciĩgiĩ ũhoro wa ndigano, na tũgĩkanyaga kũũria ciũria nyingĩ na mũkĩũria ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ndigano, na tũkĩona atĩ ndigano ĩna maũndũ maingĩ mũno maumĩrĩte na maingĩ, na o mũndũ kana o mũndũ gwake kwĩna thĩna ngũrani, no gwĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩratũhithania ithuothe nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũranjĩrĩria ngwatanĩro kana hĩndĩ ĩrĩa tũranjĩrĩria ũrata tũrĩ na ũhoro wa gũgatuĩka mũthuri na mũtumia. Haha niho turatera ikinya mani mothe tũgũkorwo tũkĩarĩria mũthenya ũmũthĩ twĩna Grace. Ũhoro waku Grace? Ndirĩ na ũru, ndĩ mwega. Nĩ gĩkeno gũkorwo gũkũ ũmũthĩ. Karibu sana. Ona andũ akĩnjĩria ũtungata kanitha kũ? Thiaga rĩrĩ Kahawa Baptist, Kahawa Sukari Baptist Church. Nĩkuo thiaga kanitha, nĩkuo tũgĩkoragwo tũtungataga Ngai. Karibu sana. Asante. Nĩ ndakena mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka, na nĩ tuonire atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩ kuo ma ndigano, na tũgũo ndatarĩria atĩ o mũciĩ wĩna mathĩna maguo, o kũndũ kwĩna mathĩna maguo, no tũngĩamba kũrora kĩndũ gĩkĩ kĩrarehe maũndũ maya rĩ na mathĩna marĩa maraumĩra rĩ, hihi nĩ kũrora tũtararũmĩra. Wĩ mũtumia nĩ ũratuga mũthuri guo aroka mũciĩ